Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana. Njĩtagwo Charles Mwangi na ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ egũtũngana nawe handũ ũkoretwo ũkĩmũhoya atũngane nawe kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo ndũ subscribe ũka follow kana ũka like YouTube channel itũ, tafadhali ĩka ũguo, ona social media pages iria ingĩ. Karibu mũno na Ngai akũrathime. Thank you mũno. Ndĩrakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ithe witũ atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Twĩna ibuku rĩerũ tũgũkorwo tũkĩrora na tũrora ibuku rĩa Jona. Jona na thamaki. Nĩndĩramenya rũu nĩ rũgano waiguaga wĩ Sunday school, ũrĩa mũndũ ameririo nĩ kĩũngũyũ. Na itokorwo wanakorwo na ciũria ciĩgiĩ ibuku rĩa Jona, tafadhali gaka nĩ kahinda kega mũno ga kũria ciũria icio nĩgetha tũterete na tuone ũrĩa Ngai angĩtũteithia tũ understand ibuku rĩrĩ. Tũgũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, nĩ morutani marĩkũ ma kũhonio, magũcokererio na makũrĩhĩrio tũngĩthoma ibuku-inĩ rĩa Jona. Ibuku rĩa Jona rĩkoragwo na thimu ĩmwe, ũrĩa Ngai acokagĩrĩria ciana ciake rĩrĩa merira. Jona arĩ mũnabii wa matukũ ma bũrũri wa Isiraeli marĩa ma tene, hĩndĩ ya thamaki. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Jona etirwo nĩ Ngai nĩgetha athiĩ akarathĩre itũũra inene mũno rĩetagwo Nineve. Nineve yarĩ capital city ya ũthamaki wetagwo Asiria kĩhinda-inĩ kĩu, na rĩarĩ na waganu mũingĩ mũno, na Ngai akiuga andũ aya rĩ, nĩngũmanina, no itamanina tondũ ndiendaga kũnina andũ itamahete warning. No nyende gũtũma ndungata yakwa ĩtagwo Jona athiĩ akamere macenjie mĩtũrĩre yao kana merire nĩgetha ndikamanine. No Jona nake onokorwo aratũmwo nĩ Ngai akahunjie nĩ ũndũ wa waganu, akĩagana, akĩaga gwathĩkĩra Ngai. Nĩkĩo tũraria atĩrĩrĩ, ibuku rĩrĩ rĩagĩrĩria atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai ahonagia ciana ciake rĩrĩa merira. Na gĩthũngũ no tugire recovery through repentance, kana ũrĩa Ngai ahonagia mĩtũrĩre ya ciana ciake rĩrĩa merira. Ũhoro ũcio nĩguo tũgũkorwo tũkĩrora, nĩguo gũkorwo tũkĩrora nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩthoma na tũngĩruta namo ibuku-inĩ rĩa Jona, tondũ Ngai nĩ ahonagia mĩtũrĩre ya andũ, mĩtũrĩre ya family, nĩ ahonagia mabũrũri rĩrĩa merira. Rĩrĩa twerira, ĩyo nĩyo shortcut, kana nĩyo njĩra ĩrĩa nguhĩ mũno Ngai angĩhũthĩra nĩgetha atuĩke wa gũcokereria na kũrĩhĩria ciana ciake. Tũthomaga atĩrĩrĩ thĩinĩ ibuku rĩa Johana ĩmwe kuma mũra, ti Johana, nĩ Jona ĩmwe kuma mũraini wa mbere. Marĩko marauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe mũndũ wetagwo Jona na arĩ mũrũ wa Amitai nĩarĩirwo nĩ mwathani, nĩarĩirio nĩ mwathani akĩrwo atĩrĩ, mũraini wa kerĩ, ũkĩra ũthiĩ Nineve, itũũra rĩrĩa inene, wanĩrĩre ũkĩrĩkanagia tondũ maũru ma andũ marĩo nĩmanginyĩire. Ũkĩra ũthiĩ Nineve, itũũra rĩrĩa inene, wanĩrĩre ũkĩrĩkanagia tondũ maũru ma andũ arĩo nĩmanginyĩire. Nĩ Ngai ũratũma Jona mũnabii kana ndungata yake athiĩ itũũra rĩa Nineve akamakanie nĩ ũndũ wa waganu wao. Na reke njuge maita maingĩ Ngai ndaninaga andũ atamahete warning, ĩ kana atamerĩte ũrĩa gũkũhanĩka. Ngai ndakũherithagia atakwĩrĩte, atakũhete warning na atakwĩrĩte ũrĩa kũhana. Na to ũrĩa kiugo kĩa Ngai hĩndĩ ĩmwe gĩakinyĩire Jona, my brother na my sister, no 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 ũgerie kũnjĩra aca, no nakĩo kiugo kĩa Ngai ti rĩmwe kana merĩ kĩanagũkinyĩra, na gĩgũkinyagĩra kana hihi wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku, kana nĩ waine na Ngai kana ndũwaine na Ngai. Ngai atũraga atwetetaga na kũrĩa arĩ, na time and again kiugo gĩake nĩ gĩtũkinyagĩra. Ndũngĩkira ũguo uge atĩ Ngai ndarĩ akwarĩria. Ngai nĩ akwaragĩria, hihi ta ũrĩa tũraria kiugo gĩake mũthenya wa ũmũthĩ, wathiĩ kanitha-inĩ wĩkore hihi macakaya-inĩ kana mathiko, wĩkore ũhiki-inĩ, wĩkore kũndũ, kana hihi ona ũngĩrora igũrũ ũguo wone njata na mweri kana riũa, Ngai nĩ akoragwo na njĩra ya gũkwarĩria. Na rĩu kiugo kĩa Ngai ĩ, na hihi Ngai no age kwaria ũguo ndĩraigua kwĩra we Kĩmani kana we Wanjirũ, aca. Ngai aragia na njĩra nyingĩ. Na kiugo kĩa Ngai hĩndĩ ĩmwe gĩgĩkinyĩra Jona. Na Jona akĩigua ũrĩa nderwo igũrũ rĩgiĩ Nineve. Ĩ ũrĩa nani rĩmwe njiguaga ndarĩria igũrũ rĩgiĩ mũndũ fulani na ngamwĩra ũguo nĩguo Ngai arĩirie Jona. Ũrĩa nawe Ngai anakwarĩria agakwĩra we njĩra ũrathiĩ ti njega. Ti ũkaigua tarĩ mũgambo wa your mother kana your father kana your grand ũrakwarĩria, no nĩ Ngai ũragũkania. Arakwĩra njĩra ĩyo ũgerete ti njega, ĩna mũtino. Nake Ngai akĩra Jona, ndĩrenda ũthiĩ itũũra rĩa Nineve ũkarĩarĩrie tondũ waganu warĩo nĩ ũnginyĩire. Jona ndaratwara ndeto njega, aratwara ndeto ya judgment ĩ kana ũtua cira wa Ngai no akinyĩra itũũra rĩrĩ. Na mehia nĩ makoragwo na njĩra ya gweteta Ngai, na ndokaga akĩhũraga mahĩ, okaga nĩ ũndũ wa judgment. Kwanja maandĩko maigaga atĩ Ngai nĩ akoragwo na gĩkombe gĩake kĩa marakara, gĩikaraga gĩkĩiyũraga, oeka karũri gĩka, no gĩkinya handũ gĩkaiyũra agagũitĩrĩria. No igua rĩra Jona akamwĩra ndũke itũũra rĩa Nineve rĩ, waganu warĩo wĩ hakuhĩ kũiyũra gĩkombe gĩakwa, waganu wa itũũra rĩrĩ wĩ hakuhĩ kũiyũra gĩkombe gĩakwa, ĩ ũthiĩte na mbere kuongerereka na rĩu kĩaiyũra, no kũmaitĩrĩria ngũmaitĩrĩria, ĩ ndĩmaninĩre ndĩmaitĩrĩrie waganu wao. No oka ũthiĩ itũũra rĩa Nineve. My brother, my sister, toko nĩ harĩ maũndũ wĩkaga na nĩ mara draw attention ya Ngai. Ĩ nĩ wĩkaga ũkahora na thi ndũrĩ we, na reke njuge atĩ marakara ma Ngai no mage gũka papa, no mokaga rĩrĩa moka nĩ menyaga Ngai nĩ oka. He mũndũ augire atĩrĩrĩ, atĩ gĩthĩi kĩa Ngai gĩtihiũhaga, gĩthiaga kahora, no rĩrĩa gĩathĩa kĩhinyagia biũ. Ũguo my brother na my sister, toko tũraria ũhoro wa Jona, no hena rĩ kiugo kĩngĩ kĩragũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ kĩrakwĩra we tigana na maũndũ macio. Tũgũkorwo tũkĩrora recovery lessons iria tũngĩruta kũhĩtũkĩra ibuku rĩa Jona. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa ibuku rĩa Jona rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩruta na tũkĩthoma. Nĩ twahoya ũhingũre meciria maitũ na maroho maitũ, na ũtũiyũrie na roho waku mũtheru, ũtũteithie kũmenya maũndũ marĩa ũngĩenda twĩrute kũhĩtũkĩra ibuku rĩrĩ rĩa Jona, ũrĩa tũngĩhota kũrikava thutha wa kwĩrira. Teithia my brother na my sister, na ũtuĩke wa kũmũcerera tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ririkana nĩ gũkoragwo na recovery thutha wa kwĩrira. Ngai agũtuge wĩ kĩrathimo na asante sana. Thengiũ mũno. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ ona kwĩrorera. Asante sana.